Mwaka muhituku niguo ceceni ya Kameme TV yamurikire kigiriko kiria onjoria tauni-ini ya Githure Ngaria makaunti-ini ya Kirinyaga mageragira matari na kundu gwa kwenderia indo ciao na makiria riria kwaura indo ciao no guthukanga indi riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kurikirira kwa waki wa thoko njeru ya kiriu tabari iria ikinyaniirio ni thirikari ya kaunti kugera MCA wao Muriithi Kibinga. Gicunji kinene kia aikari ya mwena uyu wa Ngariama ni arimi a marigu, nyanya, mboga, nduma na mimera ingi na kumana na wagi wa thoko maratumaga thabari nginyagia thoko-ini ingi kwendia magetha mao no riu thoko-ini ino ya kiriu mariendagiria o guku koretwo na mathina muno nundu tutirona gwa kwenderia arami ya bituka riu andu mene nduka maratwiraga tuthengathenge riu turataima magetha aria bwai-ini tukara tuthoko tukendie no riu twina nafasi njega muno ya gukorwo ati ni tukwingira thoko umundi no gwatiminge ngari kibituka ria gwikuru kwina maria tukaburagirwa indo citu na ndaka na riu ngabana witu nitukenete na twiciritie agathwakira thoko njega na twi magetha maitu gutibindi makorira ndi tukaretaga riu guku thoko ni twina guti mundu ataranyitaga space gake na waragania na ibanda ciaga wega ni atongoria itu na twina gikeno muno. Kuringana na MCA wa Ngariama Daniel Muriithi Kibinga gwakwo gwa thoko ino ya kiriu ya Githure ni gukunyita itemi rinene hari arimi kwendia magetha mao o undu umwe na gukura gwa tauni ino ya Githure kuona kuri na thitima na ni mekuhota kuonjorithia nginyagia mathaa-ini ma utuku. Marathinika binga utarari na thoko njega binga andu mararaga thoko kuria barabara indo ciao ikathukanga no mangi makiuragirwo utondu ni kundu kwa mbura gavana nikio ni wega makire thoko na koguo muthenya umwe tukite nigetha mundu othe oe kura mundu othe uma guku oe kura uria kuona mundu othe bora biathara oe kura nigetha one kanyamu karia ka space karia angiona na njiro ni athina mbere na wega na waragania munene na nikio na andu mothe ni makenete ni tondu kuma umuthe thoko ino ni ikwanjia na very soon gavana ni ugakumira officially nigetha tuke guteithia aikari a Githure. Thoko ino ni iratuteithia muno nundu riu tutikathiaga kibugu tugoka uku gwitu ni ngoka kwendia tunyanya ngendia tuma toni ni magando mariu ngaraga guku ni magango ase ngaraga guku manyeni ngaraga guku nundu ni ndakena muno ni ngabana. Thoko ino ni go create Githure ituike 24 hours economy town tondu kwina thitima kwina mai ni gukorwo itheru ni undu mai meku ma guthambia thitima ciiko cia kuruta wira utuku. Mwena-ini wake minista wa wonjoria thirikari-ini ya kaunti Albert Munene Njeru augite ino ni imwe gatagati-ini ga thoko iria gavana ni wa iguru athiite na mbere na gwaka niguo gutigira aikari mari na kundu kwega gwa kuonjoria. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni Muriithi Kibinga uria augite gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana niguo guteithiria arimi kuiga magetha mao. All the produces thini wa Kirinyaga county ile ciothe iko ci perishable ile tukacia ukoretwo igatwaro kuu igeko valuation na murimi wothe gatukania na umithio wa urimi wake o kuu no turaka a very big industrial park ya turamita climate smart agro industrial park tonete Kirinyaga is an agro area is an agro zone so we want to maximize na tuone ati arimi mothe unimage na umithio wa urimi wao na kwagirira. Handu-ini ha Kameme TV kuma Githure Ngaria gicuka kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kierie.